aragora macini cia gucoka na kuu thutha cia kuona irona andu othe. Koguo we wi kanitha wiguaga ati ni uri onekaga o haria uri thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tuhure andu aya ruhiri wega. Rekei tuhure andu aya ruhiri wega. Gwenda kwaria uhoro wa andu aya kaundu kanini tu na niguciria my brother Ndungu twarikia andu aya ni ukurehe atumia aria hena atumia aria twaheire aria mendagia sausage smoky aria maheirwo tu nyamu cia kwenderia gå kanitha-inĩ ũyũ witũ na megũkorwo magicoka mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya nĩ andũ a nduthi a gĩthũrai gĩa 45. Rekei tũmahũre rũhĩ. No ũtongoria nĩ ũcenjetie na njĩra nene mũno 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 makĩria, tondũ andũ aya nĩ merutĩire, nĩ marenda kũnina ũkora wa kũguthaga thimũ, ũkaguthwo nĩ mũndũ wa thimũ. Andũ aya nĩ makuanĩte na thimũ, nĩ marenda kũnina area ya gĩthũrai 45. Rekei tũmahũre rũhĩ wega, na nĩ macenjetie mũno. Na rĩrĩa mokire tũkĩmekĩra igongona harĩa gĩthũrai, our bishop nĩ amerire nĩ akũma support thĩinĩ wa sako yao na ciringi 100,000. Na mũthenya wa ũmũthĩ our bishop aramera maiyire sekio ya ciringi 100,000 na nĩyo maiyĩrĩte. Ĩno ĩtagwo JC ngwatanĩro ya kĩ? Ngwatanĩro ya kĩ? Na andũ marĩ o haha he kaũndũ ngwenda kwaria kamwe tu mũgathe bishop wakwa. Mũthenya wa Sunday he mũtumia watigĩte mwana haha agĩtigĩra kũi. Ĩtiguo mũtio ũguo. Na kanitha wathira our bishop anĩire hakuhĩ maita matatũ akĩũria mũtumia ũcio eha. Na andũ acio nĩ mendire kwenda kũrehe mbica njũru ya gũconora kanitha witũ. Ithe mũtio ũguo. Magĩta andũ matarĩ ega harĩa makĩmoya na video makiuga wa bishop witũ no Bishop Ben wa maheni ndateithanagia na ndateithia mami wao. Iyo nĩ mbica njũru. Mũtumia ũcio agacoka akoya video akaiga atĩ mwana wake atĩ nĩ gũtunywo atunyirwo atwara kũrĩa ofici. Ashindwe katika jina la Yesu. Nĩ twakomithio ũndũ ũcio. Andũ arĩa maroka gũthũkia kanitha witũ na njĩra ĩrĩa yatagĩrĩire nĩ twamakomithia. Nĩ wega tũgabuata mũtaratara ũrĩa twĩragwo gũkũ. Every Tuesday mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ akoragwo gũkũ. Mũndũ ũngĩaga Ndũng'ũ Hiram akoragwo gũkũ. Ũngĩaga Hiram Pastor Julius akoragwo kũndũ gũkũ. Koguo nĩ wega ona wĩ mũcirika witũ ndĩra mũthenya wa mũthĩ kũmũhe hinya. Mũndũ ũcio ũrũgamaga haha agoka rĩrĩa reverend arahunjia kana our bishop rĩrĩa arahunjia mwĩrage ikarathi. Ona arũgama iga bishop aigĩrĩrie mwĩre ũmwĩrage kĩatĩa. Koguo ĩro ũcio mũriganĩtie nake warũgama ũkĩenda kuona bishop witũ akĩhunjia ikarathi. Mwĩre wega wĩikare thĩ. Mwĩre mũthenya wa ofici nĩ Tuesday. Andũ acio nĩ mendire kuoya video na nĩgũkenera mũno atumia arĩa marĩ gũkũ. Our bishop rũgamai atumia acio ndĩmũhũre rũĩ. Atumia aya matharire nginya video iria cioetwo bishop cia andũ acio mokĩte kuoya nyamũ cio gũkũ cia gũthũkia rĩtwa rĩa kanitha witũ magĩcitharia. Na ndĩramenyire atumia aitũ nĩ meroragĩra Chuck Norris na Chuck Chan. Tondũ andũ acio moete video icio ũrĩa monire mũmero Ngai. Mwĩhũrĩre irũhĩrĩ wega. Tondũ andũ acio nĩ moete video njũru cia gũcambia kanitha witũ na tiguo kwarĩ. Tondũ nĩ twamerire mabuate mũtaratara wa kĩ? Wa kanitha witũ ũrĩa gũthiaga. Na ona mũtumia ũcio harĩa aratũthikĩrĩria thaa ici abuate mũtaratara ũrĩa ndamwĩrire oke mũthenya wa Tuesday one Hiram. Ona ena thĩna wa mũgongo no tũkũmũteithia twĩta kanitha wa JCM. Nĩ tiguo. No metĩkĩre mũndũ wothe woka na thĩna menya mũthenya wa Sunday tũkaga kũhunjĩrio. Nĩ tiguo. Koguo ĩro ũcio mũthenya wa Sunday tũkaga kũigua kiugo. Mũthenya wa Tuesday nĩ mũthenya wa ofici. Hau nĩ hega. Koguo mũndũ wothe ũgũkĩra gũkũ araiga bishop ndeithia mwĩre. Ũkamwĩra geke atĩa? Koguo ndũgeterere aca mwĩre acoke thĩ. We mũcirika witũ. Tondũ nĩ tũĩ acirika witũ nĩ meũĩ. Nĩ tiguo. Na nĩkĩo tũraiguire ona ikũmbĩrĩre rĩa Ngai tũrĩheaga acirika witũ arĩa mena membership mũtu. Tondũ mũndũ aroka ena agenda ĩngĩ
ndathoma guku arenda thomithirio mwana na ndathoma guku na niko turaiga mwitikire ashirika itu a JCM mwe kadi cito cia membership gina office from Monday to Friday okora we muthuri bitikire we kadi yo niguo at least our bishop akamenya ati we ona wagia thina ni tutoa guguteithia no ri mundu aroka akaiga ati ni rita riakwa ria mbere guka guku ndenda mundeithie na no nginya mundeithie kia hinya tutingihota uguo gitiguo kundu guothe ni kuri ki mutaratara gitiguo koguo nigukuria na gitio our bishop okay hoere andu aya ni andu agithurai ni makoretwo mari ashirika itu na ni makoretwo makirumirira uria twikaga umahoere no coke umahe kire wamerire kituhurira wa bishop ruhiri wega Amen. Amen. Twari kiogo wa bishop no gwita atumira turateithĩtie kanitha uyu na andu aria othe marehirwo cukuru akorwo ni urehirwo cukuru ni kanitha uyu JCM this year ukorwo kiharia ukorwo kiumira haha karibu sana wa bishop. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Sijui nitauliza hawa wako hapa juu wateremke kidogo ndio tuonane halafu waangalie pande hii. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Si usalimie jirani yako high five. Mwire wega na gikuyu mwire ndungiboeka gwaku na ukioboekere mbere ya andu. Mwire ni utue matua kuri obatie gwika atia kuboekera. Praise the name of the Lord. Leo nataka kutoa pole kwa sababu ya wale watu wamefika overflow na wamesimama. But my joy is that you love God. And I want to promise you wale watu mmekaa nyuma kwa jua on Sunday mtakuwa ndani ya kanisa. Amen. We are working so hard kuona mtakuwa ndani ya kanisa na hii hema haitakuwa hapa Jumapili. Tutakuwa kanisa moja kutoka hapa mbele mpaka mwisho kwa sababu najua tutasaidiana. Praise the name of the Lord. Ndenda kwira Njoroge o undu umwe. Njoroge, stop explaining everything to anybody. JCM ni kanitha ta iria ingi. Na ni turi mutaratara uri orumagirirwo. And we are not apologetic to anybody when we are keeping order in our church. Adore matugiaga tia guku. Na Njoroge ndukaiwe we sorry when you are keeping order in your church. Umuthi ungithima kanitha maria mangi ni kuri mutaratara wa kurumirirwo. Ungiingira kwa movea ni kuri mutaratara. Ungithie PCA kuri mutaratara ndana hujia kwa kuma ofisi kinya ni kwandikagwo no ri hujia. Na nginya Biblia teno ni kumenyekana no ri kuwa na ni wori coka nayo. So what is wrong when JCM is setting its orders? Don't be apologetic. To nginya wendwo ni andu othe. Wendwo ri mwendia wa ice cream. No nake ni athuirwo ni mundu muraru ri munia. Don't be apologetic. We don't have an apology. Our God is a God of orders. Praise the name of the Lord. Our God is a God of order. Ndirakorie mutumia ungehari ya fara Tuesday akigoka ndikurugamia gari yakwa ni kugabu. Ndiramura ndenda gugwitira Njoroge aguteithie kuwa because tibwe gutuma tuguteithie. We have order. Kanitha uyu ni tuwi tumenyanaga na membership tondu turi aingi. No ngiuka kanitha uyu wage gutuika attended to. Aba wabe weyurie, do you have a church? Ni ndeithagia shirika akwa. We ni uri kanitha. Agorwo ni uri thi uteithio ni pastor wanyu. Period. I don't know why we are explaining a lot to people. Diwe turatariria muno niki. Woka haria waimo mutu. Thie kanitha yanyu kuri ohothaga woe kuo. Agorwo gutire thamira guku kuri. Period. Akai hari maundu maki. Bwana Yesu asifiwe sana. Diwe niki turatina tukiapologize andu. Tutiokira ha go please andu. We came here to please God. Guteithania ni part of our initiative. Ikombere ya Ngai is a JCM initiative. Because we preach compassion, we have to show it
by actions. No tikuga waheo mutu waga mutu ndugakinya matu-ini. Praise the name of the Lord. Gutiri kanitha tari mutaratara. Ona kuria tuimite no kwari. Koguo woka haria wirwo ithue mutu tuheanaga andu aria mari na ki. Umenya irio ciakwa ni cia shirika akwa. Praise the name of the Lord. Yes, and we are not apologetic. Either you like it or not. That is my stand as the general overseer of JCM churches. Na korodo cio ndugukenia iga yaku. Period. What are we explaining all the days? Turathire tugitareria ki? Kario nie pastor wiragwo ne aria uru. No twathie magongona-ini maria mangi twaragirio uru na mutibure magacio maratwariria uru. No nie riu tha ici broga mekuya kwandikwo ni numanire. Take it so if you want. Riu korwo sande ni twacambire tungicambitio othuru. Muiretu eguka haha na mwana agatigira koi mwana wa kuonga. Agacoka agathi haria nja ageta broga tutoi. Andu mena kamera akajia kuwa haria nja ataingira kanitho ndanateithio kanitho no wa maheni. Mamu wao hindi wa kometio hara na gakunia. Mamu acoka gutwira uguo niguo ekagwo ni andu acio. Mathiaga nao marogota mbia makamuhe tunini makoya icio ingi na ni mwari. So maundu macio no mamurena to entertain. I won't. Like agatora ga kanitha ga comedian, but I won't allow that. I won't. Like agatora ga kanitha ga ki? Ga comedian, but I won't allow that. Praise the name of the Lord. You won't intimidate us to help you. You won't. Goko ne to mutaratara wa kurumererwo. Na ithuĩ nĩ tũĩ thĩna wa gwĩka atĩa wa gũteithia. Tarũ mũtumia ũrĩa mũracangĩire haha kana gake ge kaibu ngoro. Ndiratũmĩirwo mbica kana kau gatingĩahotire kuma harĩa mwangiarĩ nginya haha. Thaa ici mwana ũcio kiriniki ĩno mararĩ nĩwe ũretwarire kuma Nairobi Hospital nginya town. Ũguo nĩguo twĩtĩirwo. No tũtiĩtĩirwo intimidation. Gũkũ nĩ kũrĩ mũtaratara wa kũrũmĩrĩrwo. Na wona woka JCM muthenya wa kuona andu akwa a office ukoragwo uri Monday, Tuesday and Wednesday. Thursday niguo atumia akuru na disabled magiraga irio. Ugo irio guku igiragwo Thursday. Tuesday and Wednesday ni kuona andu. No mushirika wa JCM atare irio no aigire guku nginya thaa kenda cio tuko na heo gya kuria tondu ni kwao. Are we together? Goko ne kwa mushirika wa JCM no aigire anytime any moment. Goko ne kwa 24/7. No arogere kinya rogiri na dorio ni mundu. Fata ne onanie kadi. Na afatie kuonania kadi ehererwo njira. Niwe mwene. No mundu tari kadi ndagatogie. Mtu aende kanisa yao apewe chakula. Kama hakuna panganani na pastor wenu. Gotinda haha ge apologize. Ndiramenya ndina tho nyingi muno. Na nginya kuria tungateri maratuma andu thimu ma frustrate moneke media ini. I know mutigecirie ndiwe. Kwina nginya tungateri maratumana thii mo ma frustrate. Nigetha moneke ni bloggers ni matwika frustrated ajie gucamba. In the name of Jesus, JCM will not go down. And we won't be ashamed. Tondu ni twiwe. Hallelujah. Dikonega na uru ageni dikoragwo guo. Ageni ala mathomete ria mbere dikora